President William Ruto. Gavana Kawira augite ati ndarabatara gwathiririo wira wake ni Minister wa Urimi Mithika Linturi ta uria atongoria amwe mendekithĩtie igongona rĩrĩa rĩratongoretio nĩ ũrĩa warĩ Gavana Kiraitu Murungi. Wairũ wa Nyambura nĩ marikito wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ikereka rĩa kerĩ rĩa thigithigi cia Meru rita rĩrĩ cikĩhũrithania mitwe atungatĩri arĩa mehokeirwo thirikari ya kaunti. Gavana Kawira Mwangaza na munini wake Mutuma Methingia nĩcio cithamakĩte igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe marĩa mahumbĩtwo riri nĩ President William Ruto mwena wa Lare Igembe kaunti-inĩ ya Meru. Vile mlinishukuma mkaniweka karibu na Ngor na mkaniinua nikawa kiongozi wa Meru ni waongozi. Hiyo heshima tupatie Captain Mithika Linturi. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao wajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ni vizuri wajipanga na waelewe ya kwamba Meru iko na kiongozi na kiongozi ni governor ni mambo ya 2027 inasumbua siasa ya Meru. 2027 iko mbali. Na yule mtu ako ile kiti yako akitaka kwenda juu ataenda akutane na wengine. Ukikaa hiyo huko utakutana na wengine watakuja kukupinga. Gavana Kawira anyitĩrĩire atĩ ũtongoria wake ũrangagio nĩ mũrũgamo wake wa kũrega gwathĩrĩrio ũrĩa egũtongoria thirikari ya kaunti na njĩra ĩkũguna itanga na andũ arĩa meuge honge-inĩ itiganĩte cia ũtongoria wa kaunti ĩno. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above always to make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Mahali kuna makosa kidogo turekebishane ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ mahinyĩrĩirie President William Ruto ndagetĩkĩre mĩario ya ũiguano wa ũteti ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩra na ũgayani wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Maneno ya uongozi wa Kenya, tuko na kiongozi na ni rais wetu. Maneno ya kupunguza bei ya maisha, hiyo rais already unafanya. Hii maneno ya dialogue, wasifike pahali wafikirie kuna kitu inaitwa mkate nusu. Kaunti ya Meru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ arĩithi a kuma Isiolo na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Ngũĩ ici nĩ cicũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa MC ũmwe na rĩu President eranĩire atĩ gĩtangĩko gĩkĩ nĩ kĩgũkinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Niwega muno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nene kĩrĩa arauga nĩ kũingĩrĩra mawĩra marĩa mabatie gũtwarithio nĩ thirikari cia kaunti. Akĩaria arĩ kaunti ya Gĩthii kũrĩa ahingũrĩte hamwe na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ mbũtũ-inĩ ya Azimio erĩte thirikari wĩra wayo nĩ kũhe kaunti mbeca na gũtigĩra thirikari cia kaunti nĩ ciakinyanĩria tabarĩra. Muthenya wa kiumia mbuto ya Azimio One Kenya itongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angĩ mahungurĩte kaunti-inĩ ya Kisii makĩnyitwo ũgeni nĩ Gavana Simbarati. Makĩarĩria mũingĩ nĩ kwa Odinga atwarithĩtie ndereti ya kũria thirikari ya Kenya Kwanza etige kũingĩrĩra mawĩra marĩa mabatie kũrutwo nĩ thirikari cia kaunti. Pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi patie Simbarati ajenge na manyumba hapa. Ũhoro-inĩ wa mĩario ya gwetha ũiguano atongoria ya Azimio nĩ mokĩrĩire mũnini wa president makĩmwĩra atiga kũnyũrũria mĩhang'o ya gũkinyanĩria mĩario ĩno. Mheshimiwa Gachagua awache kuchafua mazungumzo. Yale ambayo tutazungumza yote tumeelewana, agenda, kila kitu. Kama kuna mawaidha hata kama ni tofauti aweke pale. Na wache kutoa matusi.
no manyũrũrĩtie mũbango mwerũ wa marĩhi ma gĩthomo kĩa university makiuga nĩ wa kũhinyĩrĩria arĩa matehotete. Karo ya chuo kikuu imewekwa kuanzia mwaka huu ni shilingi 1,300. Nani ataweza? Watu wataweza? Watu wataweza? Tunasema tunataka kuona kama watoto wetu wote ambao walifuzu kuingia kwa chuo kikuu wamepewa nafasi ya kupata elimu katika chuo kikuu chetu. Nĩ morĩtie mũingĩ wa gũkũ Gĩthii gũthiĩ na mbere kwĩhanda thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arĩmi a kahũa nĩ mahoetwo kũgĩa na ũkirĩrĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ magĩkinyanĩrio amu thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ wagacĩra. Nĩ rĩtanarĩkĩtio nĩ atongoria a kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri thutha wa mwaho wa arĩmi kuma mwena wa Kamacharia mathĩo ya kũmunya kahũa kao. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma kwambĩrĩrio gwa kanitha wa ACK Mananga mwena wa Mathioya, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia mwandĩki wa mohoro kuma Mũrang'a aratarĩria. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya kumana na marĩhi ma thĩ ona thengia wa gũtungata metungumanĩtie, no thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũrurumũra ũrĩmi ũyũ na oho gũtigĩrĩra nĩ waguna arĩmi. If we are patient enough, by next year andũ nĩ makwambĩrĩria kuona maciaro. Tunaendelea vizuri, rais wetu ako sawa na mambo ya kahawa na majani chai anaendelea kushughulikia. Thirikari ĩgĩkinyanagĩria ũndũ ũyũ rĩu nao arĩmi nĩ morĩtio gũcoka mĩgũnda na gwĩkĩra kĩyo ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Tũtige gũkua ngoro tondũ kahũa kena mwĩhoko. Tuna mĩbango mĩega ya kũrũa na ku make sure nĩ twaigata cartels a kahũa nĩgetha kahũa gaitũ gacokie mbeca harĩa ciagĩrĩire. Mwena-inĩ wake gavana wa Kĩrĩnyaga nĩ wa igũrũ orĩtie magavana arĩa angĩ gũteithia arĩmi makinyĩrwo nĩ fertilizer matũũra-inĩ. Serikali kuu inaleta mpaka kule kwa depo za county. Tumeshirikiana, last mile inafanywa na governors. Kama kule Kirinyaga tumeweka depo katika kila sub county na tunaendelea kuziweka mpaka kule stores za ward. Ndio wakulima wanakuwa hawana safari ndefu kupata ile fertilizer. Atongoria aya marĩtie mwena wa Mathioya igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa ACK wa Mananga wambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mananga Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ngwenda tũbĩtĩkire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia Kenya nĩ marorio mathũrimagwo mĩrimũ tene nĩgetha kũgirĩrĩria mĩrimũ gũtherema kwa mĩrimũ ta cancer. Nĩcio tũgũcokereria twarĩkia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Waru ng'eni yani yothe waru umĩte kwa kũrĩa kwa research nĩ ĩkoragwo ĩgĩka wega gũkĩra waru ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhanda. Koguo ũngĩhota gũcenjia mbegũ yaku ũkoya ĩrĩa ng'eni, ĩyo nĩ ĩhotaga gũkũhe maciaro maingĩ gũkĩra no tũire nayo. Ona akorwo ta rĩu waru ĩrĩa twahanda thikũ ici nĩ zangi. Zangi nĩ ĩrathiĩ ĩgecenjia yo nyene. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ
muingi ni urathingatwo witikagire guthurimwo ugima wa mwiri mahinda kwa mahinda niguo kugiririria mirimu ta ya cukari, kansa, thina wa maitho na igikwihiriria miri-ini. Ni harikitio ni atongoria aria ni hamwe na Senator wa tene Beth Mugo na Governor wa tene wa Kitui Charity Ngilu mari kanitha-ini wa ACK St Mark's County ya Nairobi hindi uheani wa motungata matari marihi maguthurima na guthima mirimu itiganite. Wangari Maria wa Muigana ni mwandiki wa mohoro na ni aratumenyithia makiria. Kanitha-ini wa ACK St Mark's Westlands County ya Nairobi ni muthenya wa mwanya kuri etikia kuona makiria na kuheo irio cia kiroho mahetwo mataro megi ugima mwega wa mwiri na oho makagia na kanya ga guthimwo mirimu itiganite iria ni hamwe na kansa ya muthiori, kansa ya nyondo na ya njira ya uciari, mirimu ya cukari na gutengera thakame, guthimwo mirimu ya maitho na ingi na nginya ciana nyinyi ikagia na mweke wa kurorwo mirimu itiganite. Na ngoria andu othe twitikire guthie screening mbere ya kuigua mundu te murwaru tondu ungioneka mbere murimu ni ukuhota guthondekeka no weterera kinyoga ukarwara kuigua guturwo wahota gukorwo ni ucereirwo muno ona kuhona kukarituha. Motungata maya matafanitio ni kanitha eno enyitanire na thibitari ona ikundi citiganite hamwe na ciari gikundi kiria gitongoragio ni Senator wa tene Beth Mugo gia guthomithia muingi ciigie murimu wa kansa. Ni tuthiete kinya Western, Nyanza, Narok, Machakos, Ebu. And we decided that we want to give professionals a chance and that we want to minister to the needs of our people. Governor wa tene wa Kitui Charity Ngilu uria onake wanatungata ministry-ini ya ugima wa mwiri augite murigo wa kurigita mirimu mingi no uhuthire muingi ona bururi korwo mirimu yo yamenyeka tene. Go to be screened because if you get early screening and you get to know your status, you can be treated on time. Dagitari Pauline Gosi augite thina wa mirire miega utambiriirio na nginya kuri ciana undu uria uraiga ugima wao wa mwiri hatika-ini. Na mwena uria ungi ukona na akagia na thina wa nda ukona ciana ni ciaremwo guthie irio cikanjia kuriagwo ni nda gakora mwana ucio ariagwo ni nda muthenya o muthenya riu macio nimo maundu turagicirira umuthi. Gikundi kia Beth Mugo Foundation ni kimwe giteithagiriria arwaru a kansa na gukinyiria riu kihotete guthima andu matanyiheire 20,000. Kuona mirimu mingi ihagirira ni kwaga kumenyeka tene muingi urathingatwo ugaikaraga ugithimagwo na makiria riria motungata ta maya marehwo gukuhi naguo. Ngiribotera Inooro TV de county-ini ya Nairobi kanitha wa ACK St Mark's getwo Wangari Maria wa Muigana. Wega muno Wangari Maria wa Muigana ni ndo riboti yaku na riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi mohoro mageta macio kumamukirwo na cianda thaa 3 cia rucini. Ino rero ni tabarira ya Inooro rucini. Good morning o haria hothe uri guku bururi na nja wa bururi. Murito Charles wa Ng'ondu ni ukurugamirira andu aria menja wa bururi wi kuria kundu gugwitwo Atlanta, Georgia. Geithika muno Charles wa Ng'ondu na timu yaku ya T-Falls Foundation. Asante sana ni ukurugamirira andu othe a diaspora. Mundu ukurugamirira arimu othe ni mwarimu Mirara Simon kuria Gathaithi primary na no ruireto Gathaithi primary na junior secondary. Geithika muno ugeithia arimu no rugamirira arimu othe mundu gwitwo Mirara Simon haya kana wa Njoki. Mrs Maringa nayo kurugamirira arimu ari othe maritaite wi kuria kundu gwitwo Kitale ni ndona uri uraiga wi kuria wa Muini B no uraiga no thayu haya jitagwo muinjiristi original wa Subukia twi hamwe muno Nyeri town wi kurugamirira atungatiri othe urajira witagwo muinjiristi original wa Subukia town twi hamwe muno Nyeri town stage ya gatagati haria Samaka Hotel kuno Inooro TV rucini. Gugwita uguo weita muinjiristi hana MCA konyu MCA wa konyu Kameri wa St Mary urugamirira ma MCA mothe hacha ucio Sabasaba na urugamirira mashabiki mothe ma Murang'a wi haria Sabasaba no kaiga ngurikanire gikundi gitagwo One Voice Charity no kaiga Ngai arathime andu othe mateithagiriria andu aria mena thina. Haya ni ndero ngeithi ngukinyia ndiratumiro kuma Nyeri cia mheshimiwa kana mundu tugwita thuku Adonai ajirire ndacemania na mundu gwitwo Maundu mugeithie muno. Haya mundu gwitwo Paul wa Shira ungeithanirie ku mwena ucio wa gwitwo Blue Line na ikurukana gabara kau nginya Kakure twitiga bara ya guthimwo nyu umirire nginya haria Kianda
koguo thio geithania andu ingi nimekomenya kuu ni mwena wa Kieni utiga baraka ga guthie na kuria mwicwiri utiga baraka ga guthie Munyu utiga baraka ga guthie guo ikoro kana baraka ukeru kega muno karakirwo kaimiriria haria Kieni Polytechnic na mwanyonera mubunge wanyu wa tene ugwitwo kanini kega msalimie yeye Wanyakira tirigaitheka muno ndakuona Njuguna Waruna nawe kuria Kiambu County Council gaitheka muno kana Kiambu County gaitheka muno haya mundu ungi akanjira etagwo giga wa Kenya itegeitheka muno na Bishop Saitoti gaitheka muno ni ndake na muno ni ndwandumiriri cianyu iria mwandumirira guku thiini wa studio rekenegere kama ukanya gaka kada ika cistigarite ahuti andu maigana na nigetha tuthie ngathiti-ini niguo na thengiu muno wa githinji ni twageithio ni riri ni mheshimiwa uyu tugwita wa St Mary Kameri wa St Mary turatindire nake yes ni atuma ngeithi rucine na ne ngeithi njaga ne twaciamukira mheshimiwa thengiu muno gitau better best ri arajira ngugeithie tumuramura magatheti hamwe niguo nduria etereire muno na ni akirite muno mundu gwitwo gitau better best wonaga gikira ri ni kahunu kana kari uria koi gatikiraga ge kahutu koguo na mundu gwitwo Samuel Njago wa Ndiguru ni gukira ni kuhuna wona mundu akirete ri ni ndungeria wina irio kanua wona mundu ukirete ni kuhuna tondu ngekeria wina irio kanua kararia ngita utugucira muno weekend yo narahurire thimu ndari ahurira thimu ndaihu uguo ndagika 30 na rakenjira mtu maundu tutiganite ningukuhuteria uria mathaa marathie kuria kundu gugwitwo Nyandarua ri itura ritagwo Magumu kina Ngofu ri he njamba itagwo Admiral King'ori wa Magumu ndamuona ni akugeithia rucini shabiki wito muno nera andu a Nyandarua matindie thayo kuria bypass he njamba itagwo Chege wa Silver Mystic Garage arauga ni marahukire na mari na thayo muingi na ciana ciake Stacy na Lea na meroreire Inooro rucini mageithia muno Stacy na Lea na maito wao na matindie wega Timo Kanjeri akoragwo mukawa wetagwo Hollywood Hotel kuria kwambira ungigathi hau ni ukamukora niho ari thaa ici ngwiciria ni cai maranywa Hollywood Hotel kwambira ndihoi muno wanathie ho na hega cai acio ni makamaga ni makamaga ungena cai mururu macani na gacoko gacama iria ri ni hau Bishop Tony Saitoti tuned kutoka Laikipia na asante sana Bishop Tony Saitoti na heudo dalirika na heudo wajerete mutungatiri gandari ganeirwo oi waje mundu ajerodo akadirikanagia rimwe ningona maundu maingi ngariganirwo he kaundu ajerete Bishop Saitoti na ni ndariganirwo ndukone tari kurega ti kurega ni kuriganirwo ndariganirwo ni wega kuririkanio ni kwega kana tiguo ungigathie kuria mtu wa pare kuria gicuwa-ini ni ugakora mundu witagwo John Kaguamba wa Wachira John Kaguamba wa Wachira atuma message ya nikiona ndakoya na iguru andu mone ni handira thoma tondu kuri manege na gati cia kawaru ni irathomwo muno atumagwa 22488 na auga Kamau na Githinji muriega muno no agithika handu-ini hakwa Mwalimu Jacinta kuma cukuru wa Thika School for the Blind no ngeithi arageithania rucine na matire na uru ndekia kana ni nona hindi ndagweta Samuel Njago Ndiguru anjira ti kugiagite ni gwetha aretha ndakirite na uru ndakirite na uru ni gwetha aretha agiakaga no ni uria njue ni atiriri mundu ukira uria ukirite ni uria wina irio kanu koguo na mbue nacio tondu abuni ni angireire yo ni agukireire abnuas mwethe kuria ruiru kana kuria makuyu Gideon Njara wa Gioceri ndamuona ni wamuona kona njure afro ndimwe mauthi no ndimwe ni shabiki wito muno akona njure cida cia afro ni anko wa Nyahururu arauga arahurirwo aciari ake nyina na ithe wa Gioce niwe maikaraga ku Njororoko na mokagira tene merorere Inooro rucine thengio muno aciari aitu nyina na ithe wa Gioce mwi Njororoko niguo Njororoko no ngiwe wakua Njororoko ni tuli andu aitu andu etagwo riri haria Suera kwa nyina wa Muthegu na ni ndikazi ni yakwa ito Njoroge mukuri ni korona spa hau town Mugai na Mugai Kiongera Express ndangiriganira kogwitagwo ngano kuria ndondori kwa Lord wa Beni kuma Marafaki mucu uri arauga kaba mwena wa Ngai
wa Marafa wa Beni kuma Marafa Kimusho arauga kaba mwena wa Ngai niguo umuthe ne ngothie riri ithanga ona haria kine mambogo ithanga ndakuona hau uguo hau kire mambogo hau ithanga hau tara ni ukuona riri ni ukuona tomatora ta Kirathani ni ukuona Gititu ni ukuona Gireria ni ukuona Kabuku na ni ukwaririo ni ukurio wiwata riu ri irathi mucemanio na mundu ndathi investment forum no cio barabara yo yakuma umeta na barabara ya guthie Garissa Road umirera haria Makoyo ri ni ukuona ni uhoro munene ni uhoro munene ni guthingeroragira tondu gukorwo nguwitwo tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ tuthondekaga ĩmwe ĩtagwo weaves nĩ njuĩrĩ tuthondekaga na nĩgetha mũndũ atumĩrĩrwo nĩ tũroraga kara cia youth nĩ tũroraga kara cia atumia na kara cia ciana tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ tuthondekaga weaves nĩ tuthondekaga braids na nĩ tuthondekaga crochets. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu yako, nitapiga punde tu nitakapopata nafasi. Dial *811 *274# to get asante kwa kunipigia. Atumia nio meri, honi, no gima mwega wa ruriri. Nie ndire wira ungi Ngai ahe. Ni he privilege ya kurera twana twakwa. Mutumia niwe wakaga na akamomora muciĩ wake. Mutumberia wa aria maremereirwo. Nie undu uria munene utumaga njukire rucinĩ ni guteithia twana tu tugeteithia. O handu mathie hana oigwa he twita mama njiga no ni njiguaga akenete guteithĩrĩria. Ucamba wao niguo mwihoko wa rucio. Ndukanerore uke devalue. Gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity. Nyitanira na Gathoni wa Jehia akiunanira njung'wa na atumia njorua. Riu kiria tutigitio no kwira atumia aria angi tutiendane tutisupportane. O muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa Itugi o guku kwa Inooro TV. message imwe tu mugejetekeria tondu he kundu kuri na thina wa thitima na ni matura ma kuria kundu gugwitwo Kandara Kandara hari kundu gukoretwo na thina wa thitima muno tariu kundu gwitwo Kagondo-ini kundu gwa Karanja Meki Kareti Kariwa na Kagira kuni kundu ngumenya wega piu na mothe manjiana kei Kagondo Kareti Kariwa na Kagira thitima guku ni Kandara Murang'a thitima ciuraga o muthenya hwaini agatagati ga thaa 10 cia hwaini nginya utuko wacimigire thiru hwaini wa kinya thaa 10 thitima no nginya ciure for the last 2 weeks mutumi wa message no ajira tari hwai ni maragire kuona interview ya Inooro na deputy president tondu gutirari thitima mutumia koria atiriri no utetagira Wanjiko riria thitima ciora nginya indo igathuka fridge. We are in total darkness. Ni andu moe mathigi kana moigebu. Who is responsible for this? Njuraki atiri to thitima ni rihagwo ri no andu ni mari ha thitima no ngia kuri ha thitima moka makarenga what niki mangirugamia maige kiatuma thitima ciurage o muthenya umwe no tukiuge gai ringi ni mitambo ingiguire taru andu athika ni mateseka muno makiria mwena uria wa Ngoingwa tondu henga ndikani ni indio kwaurire no rikana muthenya kuraurire brand ne kiguithia itingi iyo ni ura understand no ino ya ati o muthenya ikora thaa cigana ona nginya thaa cigana ona ri ni mekete kana marore nako
umenye andu aingi agicagi na tondu kuma turoma gwa gweta ni kuri andu makirimaga andu aingi matinangagia mahuti ma ng'ombe na wira ucio na mashini cia thitima no gachafkata ndamiona mashini iyo kugo hindi ya thitima ciora haya andu angi mena ndawa maigaga ciagiririo kuigwo fridge cia sukari cia cancer cia ki you can imagine hathara ria cungagiririo ni thitima kihonia gikoneka hindi ria gukagia mundu ungi kana andu angi meguciarithia thitima ni raibire gwituika abunge ni marariririo ria Kenya Power gitinyo monopoly uhoro cio ndahirwo haha ni mwecimu Edwin ni mogo wa gicuki wa kuria mathioya hindi ya tukagia na andu angi mekurehe thitima niguo kihonia kia mathina maya gikoneka tondu atiri bata wa kuongithia andu kireru igutinda magithaithwo na ni ti kumahera maheni ura mariha ni kugura tugura thitima ti kuheo ti favor matwikaga otho Kenya Power wira ni gutambia thitima gwikuria yumaga no turihaga uthitima Kenya Power we turihaga koguo ucio turihaga thitima ero ti favor atwikaga nigo twenderia twendagiria no hindi ria gukoko ngiri ni akamenya atiriri ene tumuramura gatheti tikira gatheti na iraturirikania mwaka mugima ni guthira urathira kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yaingirire utongoria-ini no muthia twambiriria mweri 14 na mweri 15 thiku iria ciari na tension na muno kana ciana githagathago na kiagago kingi muno guku bururi-ini wa Kenya mwaka ucio urathire mweri wa 8 ni undu wa githurano tuthie page 40 nituthie page 4 na 5 ngomenyithia ikurigana na staririo ni gatheti tondu turerwo ati mari mathaa 48 ma kiagago gitahana na maundu mangi monekire andu matamenyaga uria kurathie na mbere na kuu thutha kurachika atiriri thaa 2 cia utuku mweri 14 nigetha ngethurano gikakutangathwo muthenya uyu ungi atongoria a Azimio kana mutongoria umwe wa Azimio gwitwo Rafael Tuju athire National Tallying Center kuria Bomas thaa 2 cia utuku na onekaga uneasy and troubled uneasy and troubled ni kuga atia onekaga mundu wina wagagu na wasiwasi na guoya muingi na haho yani onekaga mundu utakindeirie haya agithie ginya VIP boardroom kuria IBC yari na karia macemanagia micemanio yao aikora Wafula Chebukati mucemanio na andu ake agito IBC akiwa nenda kwaria mucemanio wa naihenya na mutongoria wa IBC kana chairman wa IBC gwitwo Chebukati aiga ni mikoda marangie ri Chebukati akimwira ihia beterere hau jai totwe mucemanio mucemanio giuka thaa 4 cio tuko riri kinyire thaa 4 cio tuko ono kari akira atiriri akira Chebukati atiriri ithu tutamwe na Azimio ri he handu tarona hagithie wega ithu tamaimirira magithurano ri megwatirwo ni andu angi na mari okurekereria ti mama haya andu magiuka na hindi to Kenya metereire kura itarwo na kura irekererio tondu nginya station cieheririe maimirira macio na ni kwanjirie kugia na githagathago Chebukati akimwira ihithio tuta commission ire ya IBC ire ni turarwa mararamishi maku seriously na tuguthi na mbere na guthuthuria kana tuguthuthuria na ihenya tujude ko inuka thaa mugwanja cio tukuri agiuka agicoka ringi agikora Chebukati akomete giti-ini ehumbirite na gicuka kia kimathai no gicuka kiria gia kimathai ndakiona haya ayukana karatathi ayukana maratathi akiuga atiriri ici ni cio results okire na maratathi make ukakira thaa mugwanja rucio tuku akira Chebukati atiriri mane mo maratathi mena muhotani uria wama haya mekarite oro uguo ri hagiuka mundu ugwitwo former attorney general na hindi ari senator wa Busia gwitwo Amos Wako na mundu ngiretwo Kialo Bogu ni chairman wa Political Parties Dispute Tribunal makiingira ona tujo kana maratathi era Chebukati atire maratathi maya ari oya manimo ma mutongoria he nigacoka yoka mundu ungi uretwo Jasper Mbiuki Jasper Mbiuki ni legal advisor wa office ya president makira Chebukati atiriri calls the other commissioner Chebukati na agita commissioners yake akimera atiri tondu handira ta hari to hari ukai haya Mr. Wako Amos Wako akira ask the chairman if he can see him privately aigwa ru nona maima haha kiganga-ini era Amos Wako era Chebukati atiriri we no twaririe na hau guo tutiga twehere gicige-ini ndino ndu muhiu Chebukati Mr. Wako na Mr. Mbogu makiingira ofisi wengi
kwaririria Mr. wako akira Chebukati atiriri ati ta wimenyerere muno nindu wa kindu kiretwa atiriri igwara ramwira listen to the pulse of the nation thikiririo ria ngoro ya bururi irahura uria iratuma and manage the results egugo ni kugatia ku manage results na kurekira tuthuru ni kurerwo arerwo eke atia arerwo athoge maumirira mathie kuringana na uria emos wako arenda haya ti uria kura cikirio na igetarwo marangia ri yes wako akiuma nyumba iyo akira Chebukati atiriri we hope you have understood the weight of the matter and you'll do something about it. Chairman Chebukati direciria ni wanyita na nitha inyanya cio tukuriu wina mbuguro cia kuigua ati uritwo horo uyu na he kaundu gwika na guthoka maumirira ri tiwe wa mbere na tiwe ndu wa mbere gwikika. It's not something new. Haya Chebukati ri onoria kia hiyo hari agita CEO wake to Marijan Hussein na director wa maundu make watho ogwetwo Crispin Otieno owiye for a private meeting. Na uhoro ucio othe ni mwikire mukonde maratathi-ini maria matwarirwo igoti-ini ni Chebukati we mwenyewe na Professor Gulie ona Rafael Tujure agitikira ati ni athiete muci ucio wa Bomas of Kenya maumirira makianirirwo riu gutukire akenya to matiramenyera kurathi na mbere Bomas thai kenda cio tuko riu ni gukia kwa ruci ni mweri 15 Chairperson was visited by Rafael Tuju Senator Amos wako rigi ni gwataririo haya no wako igire atiriri he indicated that they had come to ask the commission not to operate in vacuum and that he must consider the link between election results and being declared and the stability of the nation ati IBC aberore ndikarore maimirira tu irore nginya uria bururi ungikorwo tari na ngui ohoro nduguthirira hau haya Mr. Tuju ni acokire agitikira atiriri hindi rio ciuria tondu ni acokire kuria ciuria ni oririo kana ni onete ni athite kuona Tuju ni athite kuona Chebukati na akiuga ii harurika tuke muthenya uyu ungi mweri 15 hindi githurano kiraniriro niguo gwatinda mweri 14 nginya utuko the following day at 8 am the commission calls for a plenary meeting. Plenary meeting ni mucemanio wa kingi gicigiini andu othe. Events of the previous nights are now a subject of discussion in low tones. Kurario ru na miheho uria hwai kuhana the commission looked cornered as the tension of the country builds. Wore kugatia ati commission ino ri yonekanaga tetari na wiki kana tetindikithio kona-ini riri wagagu bururi mugima ni wenda kumenya kurathire atia niki kiratuma ni tumenyete governor ni tumenyete ma MC ni tumenyete andu othe no tutiramenya president haya television screens nginya ici cito cia Inooro ino ni twatigire kwanjia kuonania maumirira there is hardly anything new ungetomire producer daonaga kindu gia gwikira TV-ini haya riu niho hacokire hagithia riri muno gwathio mucemanio wa plenary ri makiana tari kura maraikia cherera 4 niho cherera 4 magire ithio tutirathie Chebukati akira andu yake atiriri commissioners yake akimera atiriri abire kumarehera munene wao wa watho amataririe uyu reto Crispin Otieno amere uria watho ugite na uria magitiirwo ni watho makimera maundu mau ni tumoyo wendo gutinda ugitwira niho ru hajiri gukinya handu cikinya thaa 7 Chebukati akimera atiriri nie maimirira ndinamo na maimirira maria ndinamo ri ni maronania mundu uri ohotete na maundu mau me in the public portal makiuga cherera akiuga ni ndigo kuma thutha ugithi kwanirira cherera uguo ri ungwetagwo wangaya akigoguo wanderia akigoguo no cio ngi makihinga maria na makiga tutiguthie nae masit gwagitigwo mari you can koja wanderia muri you can go alone nyangaya akimwira I'm not coming with you Commissioner Bolule oigire I'll go with you I'll be the chairman Masiti akiga we need to discuss results without that I'm not also coming with you haya cherera amwirire go alone and announce him guzira tuguthito kiria gira kurathire thini wa Ngathĩti no igathie gitwiraga tondu ngirora manjireria na uria githurano giatangathirwo nigetha mathima gitwiraga uria kwahanaga nginya riria mwaka mugima haria ukinyete thaa ici. Page 6 President William Ruto arauga ndari na thina na ni arenda kugena wabici ena hinya ya mutongoria wa mung'ethaniro na ndari na thina kurutwo mahitia na kurio ciuria araheanire uhoro cio kuria Meru
kuria aratindikire na kuga atiriri we eta president ri na thina ni guthondekwa wabici nene na njega muno ya mung'ethaniro manegenagire kuo wona manegena ni ariguaga inegene riu na thiini wa inegene riu ni arimenya ni maundu mariku mangiteithia bururi na ni mariku matangiteithia bururi munini wa Rigathi wa Gachagua ri arauga matirendaga miario ino irathi na mbere kuria Bomas no thutha wa president guteterithia muno ri na kurugama na miario yo ri maretikira no he undu mwe Rigathi wa Gachagua roigire gutire guthurima moimirira ma githurano gia 2022 tondu riri gatiba ndiri na gaciba ukarari uhoro wa guthurima githurano githiru koguo ri tutigucoka uhoro wa githurano uria giathire amu president ni ehitithirio na agikindirwo ni igoti nene mundu ungi urahura miario no ikuria Bomas ni mumbunge wa Kiharu Ndindi Inooro arauga hatire kindu gikuma kuu ni inegene itheri ri kuu ya na watongoria Meru marerwo atiriri marutithanie wira hamwe ndaigwa wathoma mohoro macio tondu deputy governor wa Meru retwa Isaac Mutuma arauga governor Kawira Mwangaza aramukuithia hema ndito njurire ono deputy deputy wa Meru etagwa Isaac Mutuma arauga ararutithio wira muritu muno ni governor Kawira Mwangaza kwa damain nona kuhura mundu na kumuima indo iria arabatara cia kuruta wira koguo nikio raigwa Meru kwina haro icio kundu kungi kwina haro ni Kericho na Kiambu na atongoria ni maraugire atiriri matigwitikira stronghold ciao ithogwo ni andu actually ni deputy president Gachagua uraiga ndegwitikira Kiambu Kericho na Meru na nikuo stronghold icio etigo igia na inegene ona ni arario ndeto icio muno riri ni tuthie ho ni tuthie page namba 19 ugetikira sawa no problem tondu nigetha tunyithanie story icio cieri niho deputy president arauga matigwitikira haro icirarwo cio nene ciretwo supremacy wars no munene ukira uria ungi governor na deputy wake na MCA Kericho Kiambu na Meru matumie matige haro icio otherwise aya matigwitikira mari ta atongoria kuona county ciao na kuria mari na wafuasi ingi gugithukio how anameria shape or ship out yes inyue MCAs murathumbura magavana ma Kericho Kiambu na Meru shape up or ship out yes na araigire ona maremwo ni kuiguana megucokeria muingi tono gwa amandikirio mafute Meru Kericho na Kiambu are the strongholds of the president kono ko president supporters ige muno Kiambu Meru na Kericho na deputy araririe ekuria kudakuria kundu gwitagwo blue line hari ugo handu ugerie njira ya calculate kana uge njira ya haria na Rumoro hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria mithe ya gucokia ngatho ria PS wa energy gwitwo Alex Wachira kuria Kieni haya tucoke page 7 kuria Raila Odinga wa Azimio arauga ati president ni araruta wira wa magavana okay uhoro wa thoko njoroge ri gwaka ndunyu ucio ni ra magavana uhoro wigie gwaka nyumba ici turakirwo cia guikara kuringana na Raila Odinga ucio ti wira wa president ni wira wa magavana uhoro wa gwaka industrial parks ndio ni gitwarithio muno ni minister wa trade witwo Moses Kuria ucio ni wira wa magavana uhoro he barabara ciho ibatie gukorwo igitigirwo magavana no ni rona thirikari nene githi gwaka wagithiji he bataraitha twaheirwo ni Russia kuheo no ni kwendio radio muhuko ciringi 2,500 no ni kuheo twaheirwo ni bururi wa Russia Raila arauga bataraitha yo yagirirwo iheanwo ningi gwatuika ati bataraitha yo ri ni ndukanie na muthanga ikonia riu ungitumura ri ti bataraitha ni muthanga ni Raila oraigwa ni Raila Odinga wa Azimio oroiga uguo akauga mawira maria mabati kurutwo ni magavana ri mareko marutwo ni magavana president atia uthia kirutaga wira wa magavana wira wa president gwaka ndunyu na industrial parks icio ni matigirwo magavana ginya nyumba ici irakwo ri nyumba ici itirakwo migunda-ini ya county kana then agacoka hathia no mwene mugunda ni county cirakwo nyumba icio irakwo ciakwo ni county niguo Raila araugire tinie hatire handu hena thina we are reading as it is turathoma uria handikitwo ni Raila oroiga president atie kuruta wira wa magavana yes
good. Ni wega gutheri uguo kwi andu mona atari ni ndirongerera itiguo handikitwo Njoroge stop taking over counties functions. Actually kuratika construction of markets, affordable housing, industrial parks are all devolved functions. Kana ke Kalonzo Musyoka ri arauga atiriri ni muona uguo thirikari iragarurwo guku Africa mukaigua taru he bururi president ara heririo Gabon mareherio ni tondu wa dictatorial tendencies uhoro wa kwihura githuri uhoro wa ukoigio terwo one na koiga ati Kenya thirikari ya Kenya ni irona ni uguo ukoigio terwo ni wa Musyoka igire hayo ngithi hago page 7 hago kona inire kana kona inire ni ukuona atiriri mutongoria wa uruti wira wa muingi niguo head of public service niwe ucio eto Felix Koskei aroiga atia muthuri ni arera bunge itu ya bururi ithondeke watho kana mitaratara miega ya watho ikugiriria uhoro wa kamwene thiini wa gwitagwo atia uruti wira wa muingi nepotism ni kamwene. He said the government is keen in ensuring equity and fair distribution of public resources. Araiga atiriri Njoroge wa Githĩnji, my brother. Uyu ni head of public service. Yes. Munene wa ruti wira wa muingi. Uria uroiga ati he has appealed to the National Assembly to help address inequalities in the national government's workforce. Akiri watho agikorwo angianirira tarugo na kwi mundu tari ono mwe wa mbura taigwe on the issue of KRA, Kenya Revenue Authority, where there is no single person who was employed from Bura. Can we sit down and try to get a mechanism? What do we do? How do we sort it once and for all? Can we do something as parliament? Can you come up with a law? Yani ataki gikodo ataki kigomodo ciandikwo ni watho Kamau. Tuthi page riri page 10 arimu aria maraugite meherio na guku North Eastern nui arimu ni manegenete matuko maingi uria mahinyagiririo na ku North Eastern magitagwo Nyore Ngumu ni aria ni anywere nyepesi na ithuĩ riu twetagwo Nyore Ngumu njira itu ni nyumu riu arimu acio ni meuritie atiriri mathamio meherio na ku North Eastern tondu nwamenya na kunginya Al-Shabaab etinde kihura andu na ku marerio matiguthamio na mundu tekuroka wira kuori ni akuero hatua marerio they must report to their workstations. TSC ndirathamia mundu na ugo mararega ni undu wa insecurity tiatene kigwatio ni akunyururio na kurumwo na kwagirwo kiene TSC riu makauga atiri ni tuthamio guku ni kuratonogia tutwarwo kungi TSC irameria tutikumuthamia kuu nikuo mukurutira wira TSC no irathi wega kweli. They decline. Na rigo mararega ni undu wa riri wa insecurity. Arimu mararega ni insecurity noguo manyariragwo na kou no TSC irauga atiriri ati ndiri na suitable replacement ndiri na mwarimu mwegega na mundu mwegega muruti wira gugukira we tungituma kou nigatha tukweheria kioria kingi ingitumwo ndi mwarimu ku ningo ugitiri wakwa ni mugacirithie am I safe bururi wothe ukorwo no security no gukuli kuri heightened insecurity Kenya yothe handu ya rumari guti andu atari borithi itiguo guti andu atari chifo koratika kwena ari mugirito ndi mathamitio magacokio county-ini ciao riu aya amwe marerirwo atiriri ni twethete mundu ungiruta wira waku tukaga koguo we ndirakwenda North Eastern. Haya tajira tira ikoni kwagite mundu ri macoke mamere ni mekumwera ikinya ria kiwatho ikinya rirumure megutigwo nau odo na ukiuri igwe kama wira mundu atiri ndugatige wira na werenda guthamio. Arimu acio matirakena makirutira wira county ya Mandera Wajir na Garissa tondu kuu niguo turo muritu Njoroge Mandera ti kuhuthu guikara na Wajir na Garissa arafu ona muno niri no uguo kwagirwo bata kwagirwo kiene ni andu akuu ndanyita rero kwaga mwarimu yani ndwire ngirũthio mirwa kuu ndwe mikarire ya kuu one ni tuthie page 11 uhoro wa murimu wa cancer. Murimu wa cancer kuratika atiriri andu anini they are obese. Obese ni kwa ni mongererio ritu kuratika uthuthurire wikito kuroneka andu ingi mena ukuru wa miaka 50 gucoka na thi ni mararora mirimu ya cancer na menye mirimu ino yaroragwo ni andu mena miaka 40 tene mirimu ya miaka 40 riu irarorwo ni andu mena miaka 40 no maundu maya ari
muno ri tima goko gwito ti goko kwito muno kwa andu airu ithio ni tuhotaga gwitiria mirimu eno muno ukiringithania na mabũrũri mangĩ ta ma Australia gwa thũngũ nĩkuo muno kwĩna mathĩna maya tukerwo atiriri mirimu eno ĩrarehwo nĩ maũndũ maya wa gĩthĩnji kũrĩa nyama ndune red meat kwaga nyingĩ ti kũrĩa kanini nyingĩ kwaga kũrĩa matunda na kunywa iria kwaga kunywa iria na andũ arĩa manyua njohi na kũgucia thigara acio nao ri andũ a njohi na thigara ri marĩ ũgwati-inĩ na kwaga gwĩka rĩrĩ exercise andũ makongerera ũritũ mũno mĩrĩ yao nĩ mĩritũ no mathĩna mau nĩ maingĩ North America, Australia na Western Europe gũkũ gwitũ he kĩndũ gĩtũteithagia gĩtagwo genetics mĩrĩ itũ ũrĩa yani DNA ũrĩa tũciarĩtwo ũrĩa mũmbĩre witũ ngomi citũ tũgacokeria ngomi ngatho tondũ baire tondũ andũ mwanyona mũndũ akĩmena nĩ gũkorwo aciarirwo gũkũ Africa kwĩ mũnyaka mĩingĩ mũno nginya ngothi ĩno itũ he cancer tũgiragĩrĩria ĩtagwo cancer ya skin mũno ona tiga nĩ ithuĩ twĩgĩragĩrĩra hihi maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa kũrĩania rĩ korwo no tũikare ũrĩa andũ atene maikaraga hakinya ĩ ha kũrĩa tũrĩa ta ũrĩ no tũtũre mĩaka mĩingĩ mũno ithuĩ tũtikona mathĩna maya maingĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũmbĩtwo yona rĩrĩ kama ugakoraga ati mundu tiganio gutiga uguo wagweta kwa mundu arenda kwi bleach ati nigetha wereruheri mwiri waku kiri mwega utagitinda ukihaka ma sunscreen mau mehakagwo athuku makona mathina maingi muno na wi muthaka uguo uri no uguo turi airu turi athaka uguo turi niguo kwa no ngicama rangi wega ta mundu wa Sudan ukorwo wi sawa ucoke ukona magego ta mairia ucimairo uguo atakire kaundu gathaka muno uko turi athaka uguo turi uiru uyu witu ni uthaka witu riu ni moigwa maundu maria mubatie gwithema na waririe kata muno njohi thigara na kikenge na kuongerera uritu na kuria wega na gwikaya physical activities na ndu batie kuongerererio cumbi high sodium ti njega cumbi ti mwega cumbi ni sodium chloride tigo na ni sodium chloride kuongerera nyama cumbi Mwezi uyu wa matatu mwenda njĩria atĩrĩrĩ ũngenda kuongerera cumbĩ rĩ ũikie maĩ-inĩ ũtukanie maĩ na cumbĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwegega no wĩ ũrĩa ũrona nyama nĩ gwĩkĩrĩtwo cumbĩ no nĩ ũrenda kuoya ningĩ ũhutithie karũrũ ũhutithie ũguo nĩguo nyona andũ magĩka kũrĩa bypass cumbĩ ũcio wona woka mwĩrĩ ucoke wikire njohi mwĩrĩ ũcio ucoke ũgũthe na gathigara ucoke nĩ ciakĩigucagio thigara ucoke ndũkarĩa itunda haya kũratuĩka kwanja airĩtu itu nĩ maranyua shisha mũno ĩtagwo shisha na bangi ucoke ndũngĩthiĩ ihenya kuma Roysambu nginya Ruiru ona magũrũ ndangĩthiĩ ona ndũngĩthiĩ magũrũ ĩyo nĩ cancer ĩrĩa ũrathondeka mwĩrĩ-inĩ waku ĩkũratuĩka atĩ cancer nĩ ĩragĩũka tene mũno reke twĩmenyerere andũ aitũ na andũ mathiage gũthimwo tene na andũ magathiaga gũthimwo ũgakirakiraga ũguo ona tarĩ handũ haragũtura ũthiĩ na ndagĩtarĩ kĩnuthia njenga kũmwĩra kĩnuthia kwahana atĩa ta ndora ũtarĩ handũ haragũtura wĩrute nyũmba wĩtware thibitarĩ kamwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ ũgakora ndagĩtarĩ mũirũ tani tũthime cukari tani tũthime thakame tuĩke kĩndũ gĩtagwo full himo ume o gwaku nyũmba ũtarĩ handũ Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Tafarĩra ya ithagariene irathanduka thandi. Eyo mĩtugo we nayo ti mĩega. Aire tumekwenda kũbundithio mĩtugo ta leo. Sorry. Nao macambĩki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult try for us? Where's we? Tondũ na gĩthũngũ kĩrĩa aragia rĩ ona mwana wa wanu ndangĩhota gũkĩaria. No mũmene na mwĩtigĩre. Ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake. Nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũ. Marenda kĩ? Mababas nĩo mena mbia. Hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa? Koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku niĩ mauwe. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa mbeca nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ.
Rewe sabiki murumwa idhagariene we mufashirire. Idhagariene rikaga muno tori ukagutara andu. Ndukanorage mundu uri ungi. Oya mundu waku umwithambirie. Ucoke umuhoere Ngai agie indo cia. Nyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu. Nitucemanie ng'enda-inĩ cia view sasa tuterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa idhagariene. Ati gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Dark Balance, the Maigera Deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ karata ka mũtũrĩre. Niĩ ndirĩ ndeciria kana kwĩna mũndũ ũngĩenda prachi, makĩria mũno mũndũ ũhana Taranbil. Pero mwendete na gikiro kiigana atia? Nĩ mwito wa wendo ũtarĩ ũcuke. Hena mũndũ nyendete, no we ndanyendete. Kaĩ ũrakĩenda gũkarikio no we? Yes, kama nĩ kwega Njoroge ndina ũru ndongoria nĩ ndona andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, ta rĩu Joe Modi aranjĩra atĩrĩrĩ ndararĩkana na Raila Odinga, no areyũria kĩũria atĩrĩrĩ, my query is mĩgũnda nĩ ya county iko wapi? Ciko Kenya. Wanjikũ arenda thoko na nyũmba ti nũ ũraka. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Modi wandĩka ũguo ũcio nĩ woni wake eta mũndũ kĩũmbe. Nĩguo bũrũri wĩna democracy ũyũ. Macio nĩ mawoni ma Joe Modi na nĩ mawoni make. Tũrore ngathĩti ya The Standard ũrĩa ĩroiga. The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mĩario ya ũiguano no ĩrathiĩ na mbere. Ona gũtuĩka ũngĩrora kũringana na ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria ngathĩti ya The Standard rĩ, ona gũtuĩka President William Ruto no arĩ ona mũrũgamo wake na Raila Odinga arĩ ona mũrũgamo wao, a Kenya othe ona mena mũrũgamo wao kana mena ũrĩa mangĩenda. Rĩu koguo the committee nĩ kwanjia kwamũkĩra mĩtaratara kana maũndũ kuma kũrĩ mũingĩ nĩgetha ĩcoke yandĩke final report. Kalonzo Musyoka arauga ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ marauga nĩ ihinda rĩa gũcenjia gatiba na nĩ marakĩigua ũrĩa andũ marakiuga. Ũguo angĩkorwo wĩna maoni ũkwenda gũtwara ma ũrĩa ũngĩenda bũrũri ũyũ ũikare, kuma mũthĩ nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mawoni nĩ tondũ wa kũhingia harĩa hetagwo ha public participation. Ũguo mũndũ wĩna maoni ma ũrĩa onaga Kenya ĩno itũ rĩ na ũrĩa ciragia ĩngĩenda gũikarwo rĩ, ũmũthĩ no atware maoni make kũrĩa Bomas of Kenya ũngĩthiĩ page 2. Kimya kiu kirathirire hena abunge 26 aria maraikirie mugambo wao wa kuga guthondekwo matura mangi ma county ciongererwo. In fact marauga ciongererwo ikinya county 58 ikuongererwo 11. Agikorwo ni ukwenda undu tocio maoni mothe ungikorwo wina mo bũrũri ũyũ wa democracy. Hena timu iratongorio ni Mheshimiwa Jeremiah Kioni na wakiri Muthomi Thiankolu aria mekorwo makiamukira riboti cia mawoni ma mũingĩ Njoroge. Na ni watho wĩtĩkĩrĩtio ũguo
nĩ kuokire watho wĩtagwo public participation niguo ũgĩthoma gatiba ya bũrũri article 118 1b ithe ndwana hau nĩ twandĩkĩirwo 118 1b nĩyo yaragia ũhoro wa public participation ũrĩa mũingĩ ũngĩthiĩ kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ watho ũgĩthondekwo kana watho ũgĩcenjio. Na rĩu koguo Kenya nĩ mũndũ nĩ arerwo athiĩ arute mawoni make ndakanegege atĩ ndoririo nĩ ya Kenya maigaga ndinorio. No ũtware mawoni wĩ mũndũ kĩũmbe kana mwĩ gĩkundi ona kambuni ona chama mũngĩnyitana ũguo muone he bata he kaũndũ mũrenda rĩ mũgũthiĩ gũkũ mũmere mũrĩ andũ ethĩ no mũthimuge tarĩu agĩkorwo mũrĩ akũndũ kũna no mũthimuge ithuĩ itũra rĩrĩ tũrenda rĩrũgamĩrĩrwo na no menya nĩ mwĩna hinya by the way ona katiba ĩgĩtuĩka nĩ ya kũrũgamĩrĩra mũkenya Kenya mena hinya gũkĩra katiba ĩtiguo mũingĩ akĩrĩgwo supreme nĩguo supreme mũingĩ wĩna hinya tondũ mũingĩ ũthondekaga gatiba ti gatiba ĩthondekaga mũingĩ by the way gatiba tiyo yombire andũ nĩo mathondekire gatiba no ĩgarũrwo na nĩ mũingĩ ũkũgarũra ti atongoria nĩ mũingĩ na nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo kũgarũra nĩkĩo marera mũingĩ atĩrĩrĩ eyumĩrie atware mawoni make aiga niĩ ngwendona nĩgetha ũndũ ũcio ũngĩgekwo ndakanaige ndoririo ũngĩenda bũrũri waku ũikare atĩa ũtware mawoni macio na njĩra nguhĩ ũngĩramwĩra atĩrĩrĩ ũkwenda gwathwo atĩa haya tũthiĩ page K rũgama karatathi namba 4 kũrĩ andũ me thĩna mũingĩ mũno Kamau na ti thĩna wao wa thĩna nĩ gwĩkora tondũ tarĩu ũciarirwo na kũu nĩ wĩke atĩa ndũrĩ ũndũ ũngĩka nĩ tota mwana aciarĩtwo mũciĩ ũtarĩ kĩndũ egwĩka atĩa ũngĩka atĩa who do you blame rĩu aya aingĩ makorire gũkũ nĩkuo kwao no niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ona kũhana ũkũrĩ ũtonga wakuo ndigũciria he andũ Ngai ombire ha thĩna o handũ he ũtonga ũrĩa Ngai ekĩrire ho gũkũ ũrona kũmũ rĩ kũrĩa kĩrĩa Ngai arathimĩte kuo no rĩu tũrakĩrwo mabũrũri maya matongu rĩ mabũrũri maya me mbeca mũno they are paying lip service to Africa nona tarĩ kũmũthekia no mĩario tu gũtirĩ ciĩko hatigĩrĩ matũne akĩna kũrĩa kĩrĩ na nĩo mathũkirie rĩera matũne ambia ta cia gũtũthirĩkia tokora chikati taru kwa mbeca ciaheanĩtwo ya COP 16 nona ti COP 27 itirĩ cioka nĩ ciĩranĩro nyingĩ maheni nĩmo maingĩ na ndeciragia maheni makoragwo Afrika kumbe ona rũraya kwĩ maheni ndeciragia andũ iro no mahenanagia ũguo na thũngũ me maheni maheni moru atĩ twenetio kuma mwaka ũrĩkũ 16 na 28 nĩ miaka 10 na kĩndũ kuma 2009 twetagĩrĩra tathi hau akona-inĩ harĩa gakona-inĩ thome rũgano rwa mbere na nĩngũtaũra na ndiraiga ũguo nĩgetha arutwo manjia kuona arĩ ũndũ mwega but this is very unfortunate. Students on strike destroy war. Thukuru wa Ishagaki nĩ rũigwo Ishagaki boys Ishagaki ikorwo kũrĩa Murang'a nĩ maragomete na magoma marathũkangirie rũthingo rwa perimeter na macoka marathũkangia icicio ciothe maracihũranga kũu nĩ maragoma nĩkĩ magoma nĩkĩ tatwĩre they were against teachers rule to have entertainment session only during the day on Fridays. Monage TV muthenya gũtirĩ kuona TV utuku kana entertainment nyingĩ ya thukuru ikoragwo ya TV. Okay. Aigua meka atia maragoma marathukangia thukuru tondũ nĩ merwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kuona TV utuku no muonire TV muthenya. Korwo arutwo manjigua tondũ ithuĩ nĩ twagomire twĩ high school korwo manjigua no mũgome no ndũgathũkie onake tondũ kĩu wathũkia mamũciari egũbocwo kwendia kĩrĩa mwena kĩo tondũ ndũ hathara nĩ aciari marĩhaga mũciari no gũthondeka kĩrathi kĩu ũrathũkirie ndiricio ĩragũthirwo na ihiga rĩ nĩ mũciari ũkũmĩcokia. Haya ũndũ ũngĩ Kamau ũrahingĩrwo kwĩrorera TV mĩaka igana tu peke yake ũrĩkie thukuru ũkũrĩkia thukuru wĩtindaga na TV hau nginya wĩgũrĩre yaku ona maũndũ marĩa kaingĩ mũndũ agiragia thukuru acokaga kũmakora na gũkũnja me free no rĩu harĩa tondũ nĩ watho na no nginya kũrũmĩrĩrwo watho rĩ mũrutwo menyaga atĩ wĩ thukuru for a season and a reason na arĩ korwo mamu amenya tũrocoka thukuru ũrĩa na gũkũnja kũhana arutwo tũrocoka thukuru ũgĩthi page 7 rĩ president arenda gũcokerio mahinya make ma gũcagũraga
vice chancellor anene a university kuratuika guthondekwo timu iria irithurimaga andu atatu maritwa macio magatwarirwo president wa bururi president hari andu acio atatu akoya omwe agatumwo university ng'ania tondu niki university ici citå Njoroge nä irũgamagĩrĩrwo ũru gũtirĩ na ũtongoria mwega thĩinĩ wa university university ici ciothe cina mathirĩ. Can you imagine na gĩthomo nĩ tũrĩhaga university ciothe cia bũrũri ũyũ ina thirĩ wa 62 billion plus wake na gũtirĩ mũndũ thomaga tũhũ nĩguo ndarigwo naniĩ gĩthomo nĩ tũrĩhaga no university cina mathirĩ itahotete kũrĩha arutani aruti a wĩra kũu suppliers contractors yani mũkururanio wa mathĩna rĩu kũratuka nĩ tondũ wa ũrũgamĩrĩri mũru nĩ ngathĩti yandĩka nĩguo handĩkĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri mũru ũkoragwo ma university maitũ ũguo watho ũcenjio president agĩa na hinya wa gũcagũraga vice chancellor nĩgetha mũndũ ũcio akorio ciũria yes akona mũndũ wa kũmũria ciũria ta rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo PSC Public Service Commission arĩeta andũ acio kũmũria ciũria na nĩo mandĩkaga aca rĩu kũratuĩka PSC has compromised the autonomy of universities. Rwama page 9. Nĩndakwĩra kwĩna andũ marenda tuongerere counties. Citingĩongererwo ũguo. Tondũ nĩ karũgano. Nĩ ĩrabatara referendum Ĩni, no nginya mũingĩ ũgaikia kura. No nginya gũikio kura ya mawoni. Na kwambe gũthondekwo timu ĩrĩa kũthiĩ bũrũri mũgima ĩkĩoyaga mawoni yoya mawoni ĩrĩa ĩcoke yendekithie nĩgetha tũikie kura tuge kana nĩ tũgũcenjia county ciume 47 nginya 58 na wambere no nginya kwambe kuoywo mawoni kwambe gũthi kuoywo mawoni ma Akenya nĩgetha kuoneke atĩrĩrĩ nĩma nĩ kũrabatara Akenya nĩ marenda ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ya mawoni rĩ kwĩ Akenya mangiuga atĩrĩrĩ ona nĩ nyingĩ ici 47 nyihio na rĩu kũngĩtuĩka nyihanyihio koguo no mũthi gwĩtia kĩna mũkore kĩrĩa ona ti kĩrĩa mũretagia niĩ tani ingĩũrio rĩ na nĩ ngakĩana mawoni makwa ta mũkenya rĩ nĩ tondũ njiarĩirwo gũkũ niĩ ngoiga county ici nĩ nyingĩ nyihio ndorio mawoni makwa ta mũndũ waciarĩirwo gũkũ rĩ njũrio Kamau wa Kang'ethe mũciarĩrwo wa bũrũri wa Kenya mũrĩhi wa igoti na a law abiding citizen mũndũ ũtarĩ wakorwo na cira handũ mũndũ ũtarĩ watunya ona ũkĩndũ ũtarĩ warumana ũkuga atĩa ona nĩ he kĩndũ kĩngĩ kĩongagĩrĩrwo mũndũ wĩna meciria makinyanĩru one ũkuga atĩa Kamau igũrũ na gũtindĩkĩrĩrio one ndorio ngoiga counties inyihio itige gũkorwo ciĩ 47 ciathiĩ mũno ciũka 12 biacara ĩyo thirĩre hau gũkũ kũngĩ county ici cikũrũgamagĩrwo nĩ senator kana mayor gũkorwo nĩ mayors ici gĩtuĩke macabu no na ta thaa ici Njoroge wa Gĩthĩnjĩ githĩ gũtikoragwo na economic blocks cithondeketwo nĩ counties ta rĩu gũkũ kwanyu ĩtagwo Sereb etiguo nĩguo nĩ Sereb haya nĩ kũrĩ ya Lake Region he ũrĩa ĩtagwo nĩ kũrĩ ya Coast na North Eastern icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ county tweherie ruo rũrũ tweigĩrĩire ĩni tugayanio na blocks igakorwo na one governor rĩu ici ingĩkorwo nĩ mayor ũrarũgamĩrĩra kana chairman ĩni ingĩkorwo na one governor two deputies ũmwe mũthuri na ũmwe mũtumia na kũrĩa kwĩna igũrũ no can still go the wĩra oguo ĩrakinya then agoni Kiambu county rĩ ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ senator mayor tũtũmĩte senator mayor tukona mayor wa rĩu ĩyo na autonomy akĩrĩ watho gũthondekwo kũringana na meciria makwa rĩu si hatirĩ bata wa tũhinyĩrĩrie tondũ niĩ nyona nĩ twakuire mũrigo mũritũ mũno na tarĩu twĩciria atĩrĩ governor nĩ akorwo na kĩndũ ta mirioni 200 o mwaka arĩa makona nini cia miscellaneous cia kũrana county government ũngĩ multiply by 47 icio nĩ 9.4 billion cithiaga tu just for the office of the governor imagine gwĩka atĩa tarĩu rĩ MCA ya ingĩ tũkorwo nao nĩ akĩ ũrathi handũ gũkerwo MCA marũgame makarũgama andũ acio ũngĩmahe mũndũ reke mwe mwarie mũthenya mũgima makĩaragia I have no problem na MCA ta nominated tuna nominated MCA 700 kana 8 nĩ akĩ tũigĩrĩire mũrigo mũritũ mũno kũringana na niĩ ĩta mũndũ wombirwo nĩ Ngai na agĩciarĩrwo bũrũri ũyũ nĩ twakuire mũrigo mũritũ mũno na makaunti maya twongerere gathimiti kangĩ igũrũ nĩ nyingĩ mũno ũru na itirĩ kĩndũ nĩ thĩna mũtheri mbeca nyingĩ thiaga kũrĩha mĩcara nĩ ruo kaunti iria ci macani na kahũa yagĩrĩirwo gũkorwo kaunti ĩmwe tũthiĩ page 11 mũkĩrĩ amwe atĩ ũkabire gĩ ta rĩu wahota kũigua ikino nĩ kaunti magumu nĩ kaunti nĩkĩo ũragia ikino gwitũ
kilo na magero mage ati ciongererwo irongererwo ici tunacio nĩ iraturema na ruo nikio turero tuli ta Kenya tumire tuheane mawoni na niĩ makwa ta Kamau Ngoigaca chinyihio page 11 murimi wa mbembe nake nona ũrĩa aroiga araiga arĩhagwo ikonia rĩa mbembe ciringi ngiri agũrĩrwo ikonia rĩa mbembe rĩa kilo 90 ciringi ngiri 5 rĩu haka Kamau nĩ hanyita mũtu nĩ ũgakĩgwa mũtu ndũngĩgwa tondũ rĩrĩ mũtu ũgĩgũrwo ndũngĩka atĩa arĩmi a mbembe kũrĩa North Rift marauga atĩrĩrĩ kũrĩma mbembe Njoroge rĩ tikuo kũrĩma waru mbembe nĩ nditũ mũno kũrĩma yetagĩrĩrwo mwaka mũgima akoiga mbembe yake agũrĩrwo ikonia rĩa kilo 90 ciringi ngiri 5 na 500 ikonia rĩa kilo 90 rĩrutaga rĩrĩ bandari ithatũ cia mũtu ikonia rĩa kilo 90 na bandari ĩmwe ya mũtu rĩ ndarĩra hau mĩtitũ erofu bandari ĩmwe times 3 36 iyo nĩ mĩtitũ 36 ikonia rĩmwe rĩruta bandari ithatũ ikonia rĩmwe rĩa kilo 90 rĩruta bandari ithatũ cia mũtu bandari ithatũ koguo ikonia rĩmwe rĩa kilo 90 rĩ nĩ mĩtu 36 koguo na nĩcirendio kĩ 5500 tagaya 5500 divided by 36 atarĩ baita ĩkĩrĩte rĩ mũtu ũcio wagĩrĩire kuma ciringi 152 rĩu hĩndĩ no ũrendio ũguo nĩ mũrĩmi mũthĩi wa mũtu no rĩu ĩno 36 rĩ nĩ 72 tondũ yumaga kilo 2 bandari ĩmwe yumaga kilo 2 yani niko imetu kilo 2 na ici nĩ kilo 90 si kilo 2 koguo tukugana 70 tukugana 72 tukugana 36 aya ndũkĩgae tukugana gaya 72 na calculator 72 koguo mutu mwene atarĩte onake nĩ ciringi 76 mwene atarĩte onake mbembe ũrĩa ima mũgũnda ĩngĩgũrwo na ngiri 5 na 500 hatarĩ nginya mbeca cia kũmĩtransport kuma mũgũnda nginya kũmĩtwara gũthĩa na kwĩkĩra packaging na kũrehe nduka-inĩ nĩ ciringi 76 mũrĩmi ũngĩ arauga atĩrĩrĩ ona ĩyo nĩ hathara arenda agũrĩrwo ngiri 8 ikonia ndĩngĩkinya tondũ thaa ici broker iragũra ngiri 4 nanyita no ikinye ĩngĩaga no rĩu gũkĩrĩ na nyingĩ andũ makĩrĩ na mbembe nĩ tondũ irauma nja aca ona thaa ici andũ nĩmaragethire aca ona andũ nĩmaragethire andũ nĩmagethete mbembe ũngĩthiĩ nginya gwitũ gĩcagi-rĩ ndũngĩaga mũndũ andũ matingĩaga tũbebe twa gwĩthĩithĩria mũtu for the next 3 months kwaja kũngĩtia kure rĩu mbura ĩno ĩranjĩrĩria kure tuke nĩ kũhandĩrwo mũtu gũtirĩ ndĩ mbembe cingĩkĩria ngiri 4 sawa thengio Njoroge tũthiĩ page 19 no nĩwanyita mũtu ũngiuma ciringi 7 ũngiuma ngiri 5 na 500 na hĩndĩ ĩroima nginya 6800 ũngiuma ngiri 5 koguo nĩ tũtare mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ndĩ mũtu ũngĩcoka thĩ wa igana tondũ ciringi 76 ona itikũrutĩire mbembe ĩyo mũgũnda itikũmithĩire itikũigĩire storage na itigũthĩire na mũndũ ũrĩa wathĩa mũtu rĩ ndarĩ kĩndũ arĩte nĩguo page 19 koguo mũtu ngima ngiri 5 na 500 chances cia kwenderio 150 irio igũrũ in fact angĩkorwo he mũndũ ikaire thĩ atereire maica mathiĩ thĩ rĩ nĩ kwĩhenia tũthiĩ page k page 19 gũtirĩ maica marathiĩ thĩ dora rĩu ĩ 150 page 19 dora ĩ 150 tũkũrerai tũraririkanio president nĩ augĩte kwĩ mweri wena atĩ dora nĩ kũgwa yũka ciringi 120 rĩu ĩ 150 ciũria ciagĩrĩire kũrio rĩrĩ minister wa kĩgĩna tondũ nĩ ũcio nĩguo wĩra wake nona minister wa kĩgĩna Kamau wĩra wa professor Ndung'u nĩ gũcaria mĩtaratara mĩega mena central bank no rĩa kwĩragwo atĩa you put your heads together no na mũikare thĩ mwĩũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩratũma ciringi tona dola kana nĩ mathĩna mana kũnja tondũ no mamwe no makorwo matirĩinio control nĩ mwanjigũ cianĩte tũngĩka nĩ gathĩti nĩ ĩrageria gũtwĩra kĩrĩa kĩratũma dola ĩno ĩthiĩ ũguo nĩ tondũ indo ciothe nĩ kũgũra tũgũraga nja ngari nĩ kũgũra betũrũ nĩ kũgũra macinarĩ ici cia mawĩra na kĩ nĩ kũgũra ndawa cia kũnyua nĩ kũgũra tũgũraga Njoroge tondũ tũtingĩnyua cia gũkũ cia mĩtĩ ndawa no tũgĩrire India nĩ tũgũraga indo cigwĩtwo maguta ma kũruga ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa gwĩthondekera maguta maitũ ngano nĩ kũgũra tũgũraga tũtihotaga kũrĩma nguo icio wĩkĩrĩte no kũgũra ona nici njĩkĩrĩte ciumĩte Rũraya ciumĩte nja thimũ ĩno tũrahũthĩra nĩ ya kuma nja ona iratũ ici twĩkĩraga gũtirĩ kĩndũ twĩthondekagĩra na njĩra nguhĩ ciumaga nja ya bũrũri ũyũ ũguo na njĩra nguhĩ tũtirĩ na balance of trade na nĩ nĩkĩ ĩramini atĩrĩrĩ mbeca nyingĩ tũracitwara na nja gũkĩra kũingĩria na gũkũ nja nĩkĩo dora ĩrathiĩ ũguo tondũ gũtirĩ nĩkĩ tũkorwo nakĩo gũtirĩ no gũkorwo Kenya on Twitter
Yo koroti Kenya non Twitter na kuruma mabũrũri marĩa mangĩ na kũmahũra kĩmeciria tutire no ndũngĩ twĩ naguo witũ gũtirĩ kĩndũ twĩthondekaga. We need to start thinking taru na ũngĩuga mũndũ kĩndũ taru ona twambĩrĩria even in our small lives Kamau kaba mũndũ athia gũre kĩndũ kũndũ kũngĩ na nĩ ũkĩendagia acoke agwĩkĩre group-inĩ ya WhatsApp ati Kamau nĩ tuge nĩ nyendagia kĩna ndũngĩngũrĩra atirega ndĩrendia goro no na niĩ nawe no hĩndĩ ya kwagĩa gathĩna wenda ũnjĩkĩre group-inĩ ya WhatsApp no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩrĩa we don't support each other as Kenyans. Yes rĩu rĩ niĩ githĩ ndiaheana mawoni makwa ta mũndũ nĩ tondũ kĩrĩ mũndũ Njoroge na Mũkenya na nĩ ndagĩsupport haha nĩ andũ kwĩna andũ maranjĩra nĩ mani support counties ici nĩ nyingĩ inyihanyihio ona Kamau Alanet arakwĩra atĩrĩrĩ ekũrĩa Alanet I agree with Kamau counties to be reduced to 10 blocks nĩ nyingĩ ũru itirĩ na kĩrĩa matire uko makĩrora atĩ na nyui nona ngari ici ing'ora atĩ nĩ magavana his excellency hindi ũgwake ndarahota kũrĩha mwarimũ wa natharĩ mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ ndangĩthondekwo gũtirĩ ndawa no mũndũ etire gũkũ bũrũri akĩũrũra na mang'ora atĩ nĩ gavana twarehire tũkai nona tũkai small gods nĩ tuo tuokire bũrũri ũyũ tũkai dika nĩ mũranyita ũrĩa na ndĩraria ta mũndũ no that is true na ndirĩ na ũru na mũndũ na ndirĩ na ũru nao no nĩ aingĩ mũno wona ndũrĩ gĩtĩ ũrenda na ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda nĩ ndirĩ gĩtĩ ndarũgama by the way no county ici nĩ nyingĩ ũru nĩ mũrigo twakuire hema njigũ nĩ nditũ na ndĩrĩ Roma nĩ twakuire mũrigo mũritũ mũno wa makaunti maya ona ndĩrenda kũmenya MCA mara nominate nĩkĩ nĩ tũkona MCA arĩa athure tukorwo tuna MCA athure na MC athurwo kĩrĩa ta mũmbunge ona agĩkorwo nĩ MC nĩ egũthurwo akorwo akĩrũgamĩrĩra youthi andũ arĩa mena wathe peke yake na rĩngĩ atumia na tũgĩa na leader of opposition bũrũri wĩikare wega otherwise nĩ tũkuĩte mũrigo mũritũ wa atongoria aingĩ nona andũ aingĩ maragũtongoria tondũ nona mĩario ĩno ĩrario no mbia ĩrahũthĩra taru no goku takugwero Meru kutoro Kiambu na Kericho toro kwina gathina no ni at the expense ya maendeleo no rĩrĩ reke kwario tondu kũrario maũndũ ma mĩaka mĩingĩ ti marĩu mĩario ĩrĩa kuma ha mangĩigua na wega rĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcenjia bũrũri mĩaka ta 50 kana 100 rĩmwe roka ciana citikare wega magakora kũndũ kwega no niĩ mawoni makwa ta mũndũ nĩ atĩrĩrĩ counties ici nĩ nyingĩ tuna atongoria aingĩ mũno nitũgũthukĩroraga tondu wa mbere kĩrĩa ningĩ gĩatũmire the framers of the constitution nĩ ũndũ ũngĩ marorete makona Kamau and it's also good to be fair to them hĩndĩ ĩyo ndiũĩ thaa ici kana ũndũ ũcio no make sense maugĩte mwananchi nĩ arĩgua araihĩrĩirio mũno nĩ ũtongoria makaigua ũtongoria ũkoragwo Nairobi tu kũrĩa andũ aingĩ mena mangĩkenerera matunda maingĩ mũno ma devolution Kamau kũrĩa marĩ makaiga atĩrĩrĩ tiga devolution yokire turonire Rami guoka na governor turonire Rami kana turonire ũtongoria twagĩa devolution Njoroge county ici citũ rĩ na ndenda kwaria marĩ nĩ tribal ciathondekirwo gĩkabira na mĩhĩrĩga ti ũhoti wacio wa gwĩthondekera mbeca ti ũhoti wacio wa na nĩkĩ basi magĩthia magathondeka regional blocks ici ciathondekirwo gĩkabira gũkenia andũ igo yao gĩkabira na mĩhĩrĩga atĩ kabira fulani ina county yao ina gabũrũri kao ina gakai kao hatirĩ ũndũ ũngĩ na rĩu thaa ici rĩ ũkabira ndũrathirire Kenya is rĩu tũtirĩ na ũkabira tũragĩthuranire ũguo tũrathuranire no ũkabira nĩ mũthiru no maririkana kwao ũngĩtuĩria mũndũ no andũ no macokana kwao kĩndũ. That's a good question. Kwanyu mũrigo kũrĩ arĩa angĩ wa gĩthĩnji nĩ kwanyuĩ mũrigo mũritũ kũrĩ arĩa angĩ nyamũ ici nĩ nyihio nĩ nyingĩ mũno kwa maoni makwa ta Kamau county ici nĩ nyingĩ nĩ mũrigo mũritũ mĩario ya hĩndĩ ĩyo nĩ yonanagia atĩrĩrĩ Kamau hĩndĩ ĩyo tũgĩ frame constitution tũgĩka nginya hĩndĩ ya twanjirie na ũhoro wa referendum ya 205 rĩ nĩ 205 kana 206 kwari 205 ndio gwekagwo referendum rĩ ya 205 ya mbere nĩ kuonanagia atĩrĩrĩ nĩ mabũrũri ũrabatara gwĩciria na gwĩcokera na kwĩrora kana gatibena no icenjio hĩndĩ ĩyo nĩ kuonanagia ũkabira tongĩarĩ mwega thaa ici ũmũthĩ ũkabira ndũrĩ handũ ũroka ũkabira rĩu nĩ mũthiru thaa ici ndũngĩnjĩra atĩ no ng'anio gĩtongoria kana no mũndũ wa kabira ng'anio gĩtongoria rĩu rĩ arabu hĩndĩ ĩyo nĩwamenya tũmĩte wathani ũtĩ ũngĩ ndigũtinda ngĩkĩuga nĩwamenya harĩa tũime rĩu twĩkwegega rĩu nĩ tweherie rĩrĩ kũringana na tondũ nĩnjũĩ nĩ ngũhũrwo mecire ma county ici ciathondekirwo gĩkabira na mĩhĩrĩga twarie ma atĩ andũ a rũgongo rũna
no nginya magĩa kaunti yao matingĩtukana na rũgongo rũna kabirang'ania no nginya na nĩ thĩna mũtheri nĩ mũrigo werwo nĩ mwarimũ Jagon, you are now becoming a truthful man. Tũrĩkĩrie hau nĩ thaa thaigire tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa andũ magĩte wĩigĩrĩrĩki makĩria andũ ethĩ matirĩ na wĩigĩrĩrĩki. People have no integrity. Kwĩna kĩndũ kĩretwo integrity deficient. Andũ aingĩ makĩria andũ ethĩ ona ndangĩtigĩrwo nginya gabiacara ka mũrũ wa nyina kana ga baba warore atanyitie gwĩciria ũrĩa kuoya ngari ya baba na mamu wao athiĩ ageke ũrĩa wothe kwenda athiĩ sherehe nacio. Andũ ethĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tũkorwo na Pastor Kinyajui tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ. Na nĩ twĩna mheshimiwa Wachira wa Kanyi kuma kũrĩa Thego River Ward kũrĩa county ya Nyeri nĩ MCA mũthure kuo na athurirwo arĩ mũndũ independent nĩoka nĩgetha tũcire cia ũkũria wa matũra na nĩngũmũria kĩũria kĩu kĩa rĩrĩ gĩa counties tiguo kuongerera kana kwaga kuongerera. Tareke tũrore the last word tumatige nakĩo. The last word. Yes, ĩroiga atĩa wagĩrĩje. The last word. Kĩandĩkagwo ngathĩti-inĩ ya Business Daily every day. Tathoma. The first principle is that you must not fool yourself. Ati ũndũ wa mbere ũrĩa wa bata mũno nĩ ndũkehenie. And you are the easiest person to fool. Tondũ mũndũ nĩ ũngĩhota kwĩhenia na ihenya mũno. Yeah. No ndũkehenie. Mwĩro wa ngoro. Nĩguo. Na wa mũico biũ rĩ. I agree with you Kamau for the first time. Thank you for agreeing with me for the first time. Thank you. No mũgũthi mũkenjetekagia. I agree with you for the first time. India has a population of 1.5 billion people. It's the most populous nation, it's true. But with the 27 states. You in 47 states. Na Nairobi wongerere. Andũ milioni 50. Mwĩkuithagia mĩrigo nĩkĩ bũrũri ũyũ? Do we really need it? No. Those states that we have. Tũtiracibatara kengũira tũrabatara kaunti 10 kana 12. Tukai. Small gods. Demigods. Turura na ing'ora. Doing nothing. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati